Tariki nyamweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka-inĩ ũyũ wa 2020, Catherine Wanjiku ũrĩa nĩ nyina wa mwana wa mĩeri 4 marĩ mĩhang'o-inĩ yao merekeire mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa maabitha a borithi mang'ethanagĩra na matereba arĩa magucanagĩria thitĩnji. Na haha niho afitha ũmwe wa borithi arerĩkana ikirie ndogo ya gũita maithori matatũ-inĩ ĩrĩa yamakuĩte, ũndũ ũrĩa watũmire ambe gũtiganĩria mawĩra make na gũtwara mwana wake thibitarĩ. Akapiga ndani ya ngari, si nje, ndani. Niko na mpaka hizo picha. Sasa huyu ni mtoto wa miezi 2. Sasa wamemudhuru. Aciari a mwana ũyũ marauga kuma hĩndĩ ĩyo mwana wao akoretwo na thĩna wa gũtunĩha na kũnũka ngothi, ũndũ ũrĩa ũratũma ikare na ruo rũingĩ. Tarĩu kana gaka gakinya handũ gakethũa kwithũa nginya ngaga thayũ wa ngoro, ngarigwo ngwĩka atĩa ũtukũ mũno ũtukũ. Ũritũ mũnene ũrĩa rĩu marĩ naguo nĩ wa gũtwaraga mwana thibitarĩ o hĩndĩ, kũrĩa rĩu mathĩtwo gũthiĩ kũrĩ ataaramu a ngothi, kuona ũyũ nĩ thĩna waya kwaga kũhona na ihenya. Twathondekwo thibitarĩ after kũ report mwana nĩ andĩkĩirwo nĩ gũcoka kũrorwo nĩ specialist wa ngothi. Na twathiĩ kũrĩa thibitarĩ tũkĩrwo ngothi yake nĩ gũikare gĩcenjagia kuma hĩndĩ ĩyo tondũ wa ngasi ĩyo. Wendi wao mũnene nĩ kĩhoto kĩa mwana wao kĩonekane, na nĩguo kũrigĩrĩria ũndũ ta ũyũ gwĩcokera rĩngĩ, makĩria kuma kũrĩ maabitha a borithi arĩa mũingĩ makoragwo mehokeire ũgitĩri wao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.